Itũra-inĩ rĩa Gatũngũrũ mwena wa Mathioya kwĩna hahu thutha wa Ituĩka kũhũra hũdi mũciĩ-inĩ wa Regina Nyawĩra na kũmũtiga na hathara. Nyawĩra atwĩrĩte Ituĩka rĩrĩ rĩrahobanĩirie mũciĩ wake thaa 3 cia ũtukũ kũrĩa ng'ombe ĩmwe, mbũri 2 cirakuire na oho ngũkũ ciake cirathikanio tĩri-inĩ. Niĩ kũrĩ Friday night nĩ kwaurire mbura nene mũno na ĩgĩtua harĩa ndakĩire ng'ombe. Kũrĩ Saturday ndokĩra ngĩgetha athuri, ũmwe wokire agĩkĩthamĩria ng'ombe akĩmĩaka na haha rũgito-inĩ wa nyũmba tondũ na gũkũ kĩanda nĩ gwatuĩkire na ndirĩ handũ ingĩtwara. Kũrĩ ningĩ Saturday mbura ĩkĩaura rĩngĩ. Harĩa ndakĩire mbũri na ngũkũ thaa 3:30 cia ũtukũ ngĩigua nĩ hatuĩka. Mbũri ikiuma rĩu oyaga mbũri agatũnengeria na ithuĩ tũkoya tũkanyitanĩra tũgaciga thĩ. Nĩguo twacokire tũgĩcigereria na hau kĩanda macani-inĩ tondũ tũtingĩahotire kwambatĩra haha. Nyũmba ingĩ 8 o gũkũ Gatũngũrũ cihũire mĩatũka, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte andũ hahũ atĩ ũgwati mũnene waya kũmagũmĩra mbura ĩno ĩngĩthiĩ na mbere kuura. Mbura ya mwaka ũrĩa ũngĩ haha nĩ hatuĩkĩte na mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ haha ĩtuĩkĩirwo nĩ ta mĩciĩ hakuhĩ 8 hakuhĩ 10. Na rĩu nĩ tũrarigwo tũgwĩka atĩa tondũ rĩu mũtumia ũyũ wa gũkũ ndakĩrĩ na mũteithia ũngĩhota kũmũteithia. Aikari maratwĩra o hĩndĩ ya mbura nĩ kũgĩaga mĩatũka na matuĩka na gũtirĩ ũteithio o wothe monaga, ũndũ ũrĩa macũngagĩrĩria gũthiĩ na mbere gũikara o kuo. Niĩ ona ira ndĩraigua ta ndĩ mũrwaru tondũ nĩ ndĩraiguaga njũrĩtwo nĩ hinya biũ tondũ rĩu korwo nĩ mũiru ũyũ wakwa wakuirwo rĩ, ũguo tũraria tiguo tũngĩrauga. Na kuona aikari nĩ marakuruhania matuĩka maya na maĩ marĩa maumaga gĩthĩ-inĩ kĩa macani gĩa Gatũngũrũ, ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩu nĩ ũteanĩirie ũndũ ũcio na kuga o mahũthagĩra mũtambo ũyũ gũtheria maĩ mao. Hena mũtambo ũrĩa factory ĩthondekete wa kĩrĩu nĩ wa kũgeria gũthondeka maĩ macio nĩgetha magĩtuĩka nĩ megũkinya kuma kũingĩra thĩinĩ wa environment makorwo nĩ maĩ marahingia ikĩro iria ciagĩrĩire. Rĩu mũingĩ ũyũ nĩ ũkaire thirikari kũmahe ũteithio wa kũndũ mangĩthamĩra. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa mĩciĩ ĩyo ĩngĩ 8 ĩngĩtigwo ĩhana angĩkorwo itũra rĩrĩ no rĩgũthiĩ na mbere na gũhobanĩrio nĩ mĩatũka na matuĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Gatũngũrũ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.